tuborere tuwe kazi yake Stanley Mugai atuthomere Mwathani agoco rĩngĩ ĩtagwo Stanley Mugai na nĩ igũrũmarwo na Stanley Mugai rũgano rwa mũtigĩri Stanley Mugai Njoroge mũthenya ũmwe mwaka-inĩ wa 1977 nyũmba-inĩ ya James Njoroge Kinyanjui na mũtigairĩ Nyeri wa Njiko wa Cui nĩ kwagĩire ngemi cia Stano aciarwo. Andũ a nyũmba na arata nĩ makenirio nĩ mwana wao mũno. Stano nĩ akũrire mwana wa kĩrathimo kũrĩ aciari ake na arĩa maciaranĩirwo nao, na nĩo Wilson Kinyanjui, Ruse wa Mũte, Penina Njeri na atigaire Samuel Mũthũmũ na Daniel Mũcahi. Ũnyinyi wake mũnyinyi nĩateithagia aciari ake na mawĩra marĩa marutagwo ta ciana cia tũhĩĩ mahinda macio. Arĩ mwana mũkeni na mwathĩki gĩthomo. Akinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru mwaka-inĩ wa 1983 nĩanjĩrĩirie Kamunyonge nĩyo Kĩbathi Primary, agĩcoka agĩthiĩ Thĩmbĩgua Primary School mwaka-inĩ wa 1985 na eka kĩgerio gĩa KCPE. Mwaka-inĩ wa 1993 thutha ũcio nĩathire Karuri High School kuma mwaka-inĩ wa 1994 nginya 1998 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩa KCSE. Kũrua Stano nĩarũire ihinda rĩa kinya Stano nĩarũire mwaka-inĩ wa 1993 na anake a rika rĩake. Kanitha kuma ũnini wake Stano arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Restoration Victory Center na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1981 nĩaiyũkirio nĩyo dedication nĩ Bishop Michael Chege na agĩcoka thutha ũcio aneneha agĩtuo youth chairman kanitha-inĩ ũcio wĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2006 Stanley nĩatuĩkire producer wa Bucket Studio na nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na Bucket team na nĩaingĩrire coro mwaka-inĩ wa 2016 kũrĩa ararutaga nginya kũhurũka gwake. Arĩ gwa coro nĩaingĩrire Central Comedy mwaka-inĩ wa 2017 mena comedians aingĩ na thutha ũcio akĩingĩra Kiengai Live mwaka-inĩ wa 2015. Ararĩ content creator wa View Sasa na online marketer wa Maono Lands Limited. Kũhikania mwaka-inĩ wa 2008 mendanie na mwendwa wake Rose Waja na makĩrathimwo na ũhiki wao kanitha-inĩ wa Restoration Victory Center Banana nĩ Bishop Michael Chege mwaka-inĩ ũcio wa 2008. Nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Nyeri wa Njiko mwaka-inĩ wa 2010 na thutha ũcio makĩrathimwo na mwana wao wa kerĩ nĩwe Mary wa Geci Mugai mwaka-inĩ wa 2017. Mũtũrĩre wake na mũingĩ njamba ĩno ya bũrũri nĩ yanyitanagĩra na andũ na marika mothe gũkũ Karuri Banana na bũrũri wothe. Nĩakoretwo akĩnyitanĩra na andũ mũno hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha. Atũrĩte mũkeni na mũrutani kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Kũhurũka gwake kũrĩ mweri kenda wa mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, Mwalimu Stano nĩaguthũkirio thibitarĩ etekũigua wega na thutha wa kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ nĩahurũkire ndagĩka o nini akinya. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 45 nĩatiga mũtumia wake na ciana nyingĩ. Ngai waheanire Mwalimu Stano na ciana igĩrĩ rĩu Ngai waheanire Mwalimu Stano nowe wacoka kũmũira. Nĩtũrĩa mũthenya ũgũcio. Amen. Eulogy of the late Stanley Mugai Njoroge. The late Stanley Njoroge was born in the year 1977, Meferethi Nana, Karuri sublocation to his parents James Njoroge Kinyanjui and the late Nyeri wa Njiko Njoroge. His siblings were Wilson Kinyanjui, Ruse wa Mũte, Penina Njeri, and late Mũthũmũ and late Daniel Mũcahi. Education. In 1993, the late Stanley Mugai joined Kamunyonge, which is currently Kĩbathi Primary School. He later joined the Thĩmbĩgua Primary School in 1985 and did his KCPE exams in 1993. He joined Karuri High School in 1994 and did his KCSE exams in 1998. Adulthood. In 1993, the late Stanley Mugai was initiated with his age group, work. The late Stanley Mugai joined Bucket Studios and became a music producer. While at Bucket Studios, the late Stanley started creating comics content, and he was known for his content as the Giria Mwalimu Stano. Later, he joined Shoro FM as a content creator and did stand-up comedies at Central Comedy, Sahara West Ruaka,
He was also at Kienge Live, Blue Springs. He won a silver award on YouTube channel. He was working as a brand ambassador of Maono Lands Limited, a content creator for Views as a Citizen TV, and many other things he did to give a positive impact in the lives of Kenyans. Marriage. The late Stanley Mungai met the love of his life, Rose Wanja, and got married in the year 2008 at Restoration Victory Center. They were blessed with two lovely daughters, Nelly Wanjiko Mungai and Marilyn Wangeshi Mungai. Church. The late Stanley Mungai from his young age was a stout member of Restoration Victory Center, and in 1981 he was dedicated by Bishop Michael Shege. He was later appointed as the youth chairman of the same church. Demise. The late Stanley Mungai fell ill on 9th April this year. He was rushed to Grace Home Hospital, and while undergoing treatment, he succumbed to death. He died at the age of 45 years. He survived his wife and two lovely daughters. We loved you, Mwalimu Stano, and God loved you most. May his name be glorified. Amen. Thank you, Tumairu wega. Thank you, Mungai. Ushone cousin ya Mwalimu Stano. Godamena written tribute. Nitwaririe, godamena written tribute ya mutumia na ciana kana sister, written tribute. Tribute nyandike tugire haithu othe. Written tribute. Thank you. Thank you. Amen. Ngai amũrathime, hũrĩrai andũ acio Ngai rũhĩ.